Aya ni magana ma athii aria mekwirigireire guthie thabarĩ na aria marĩhĩte tigiti wa tene na kambuni ya mbathi ya Modern Coast magikinya wabici-inĩ cia kambuni ĩno mwena wa Mwembe Tayari taũni-inĩ ya Mombatha makienda gucokerio mbeca ciao thutha wa marũa ma ũkui ma kambuni ĩno gũkanjwo nĩ rũhonge rwa NTSA kũrũmĩrĩra mbathi cia kambuni ĩno gũkuruhanio na mũtino wa barabara uria woragire athii 7 na angĩ 60 kugurara barabara-inĩ nene ya Mombatha gũka Nairobi. Waregeshe hiyo fare tuende nyumbani. Kama wataturegeshia leo afadhali waregeshe tuende nyumbani jamani. Aingĩ ao matinda wabici-inĩ ici gũtarĩ ndũmĩrĩri o yothe kuma kũrĩ kambuni ĩno na gũtiga athii aingĩ matarĩ na wĩki tiga kũgĩa na ũmĩrĩru na mwĩhoko thabarĩ ciao nĩ igũkinyanĩra. Leo kuangalia wamefunga milango. Sasa mimi nafanyaje? Na sina message, sitatumia message, na nataka kusafiri tarehe 17 niende nyumbani. Angĩ megwĩkinyĩtie wabici-inĩ ici cia kambuni ĩno kũria ũrĩa mangĩcenjerio kũrĩ kambuni ingĩ cia ũkui nĩguo mahote kumagara ĩndĩ gũtirĩ kamweneni karĩ karonekana. Haiwezekani kulingana na sera yao walete sisi mabasi kutoka kule, wanajua sababu serikali iko na pesa. Nimorĩtie thirikari ĩigĩrĩre ndeto ĩno amu mbeca iria kambuni ĩno ĩrĩ nacio cia athii nĩ nyingĩ na ciahota kũrĩra mambura-inĩ maya ma thigũkũ. Kũringana na ũhoro ũrĩa ũkinyĩire metha ya mohoro thutha wa gũcera wabici-inĩ cia Modern Coast mwena wa King'orani taũni-inĩ ya Mombatha, arũgamĩrĩri anene a kambuni ĩno mauma Nairobi nĩguo kwaranĩria na maabitha anene a NTSA. Rĩu magana maingĩ ma athii arĩa magatĩte tigiti wa nahau kabere kuma kũrĩ kambuni ya Modern Coast magĩthiaga na mbere na gwĩkinyia ofici-inĩ cia Modern Coast taũni-inĩ ya Mombatha. Kĩrĩro kĩao nĩ kũhoya kambuni ĩno ĩtĩkĩre kũmacokeria mbeca ciao nĩguo makorwo magĩetha ũthii thĩinĩ wa kambuni ingĩ cia mbathi kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma stage-inĩ nene ya mbathi ya Mwembe Tayari, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.